Nginya 20. No mwene ũiga wa ma. Ah, matũmagĩra haha basi. Ĩyo mbere ĩrathiĩ. Ũnake etagwo Karwĩgĩ. Na Karwĩgĩ ũguo natũmĩte ngiri agacoka agatũma 200 nĩ kuga karamu agũra 200 na ahe karo ngiri. Mũhũrĩre irũhi wega. Mũhũrĩre irũhi gũkũ nĩ kũrĩ Ngai. Na Karwĩgĩ twĩna igongona rĩake rĩa kũlaunch rwĩmbo rwake rwerũ mweri 15 mweri wa 10. Nĩ tiguo? Rĩrĩa rĩgakorwo o kũrĩa bypass. Rainbow. Na nĩ tũkarũgama nawe Karwĩgĩ oya karamu tondũ warĩha. Wĩyoere haha. Thiĩ wandĩke nako rwĩmbo. Twandĩkaga thimũ-inĩ. Nĩ sawa sawa. Ũyũ nake etagwo Barcelona. Ciringi 1000 ndĩraroraga nginya thaa. Mũtikarigagwo nĩ kĩĩ. Ciringi 1000 na akaruta 100 rĩa karamu. Mũhũrĩre ikarũhĩ kega tafadhali. Na mweri 8 wa 10 nĩguo mweri 8 wa 10 tũgakorwo na igongona rĩake gũkũ o Blue Springs na nĩ wega tũkamũnyitĩrĩra na rĩgekĩrwo horo-inĩ rĩa ĩmwe na ũrĩa ũngĩ oya karamu tondũ nĩ warĩha mũhũrĩre ikarũhĩ kega tafadhali. Ũcio nĩ ndungata yake ũraingĩra hau mũtungatĩri Apostle Sammy K atongoretio nĩ mũtumia wake Sue Matheri. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ wega macoke make marehetwo nginya haha mbere tondũ nĩ atungatĩri Wambũi mareha harĩa hagĩrĩire itĩ cio ci haha. Ũyũ nake etagwo Sam Muigai ciringi 1000 cia karamu ci haha. Tũma haha, tũmĩra wĩ haha, tũkaga tũmĩre o ũguo watũma. Ĩ tũma. Haya, ũyũ etagwo Patrick G Kĩrathimo ciringi 1000 na cia karamu ciringi 200. Oya. Mũhũrĩre ikarũhĩ kega tafadhali. Ũkarigwo okorwo nĩ karũhĩ ka mũndũ andũ acio makone ũndũ mareka. Ũyũ nake etagwo Sherry Gĩtahi ciringi 1000 na karamu agũra 100. Oya. Asante sana, tukamũringĩra karũhĩ kega. Karo, si alikuwa mgeni? Ndio ni mgeni wa gĩtĩo. Eni, kwa karatasi nimekuona. Lakini kwa sasa wacha tukubali hiyo. Na shi nĩ aheana ciringi 3000 mũrĩre ikarũhĩ kega tondũ no kũmĩta hamwe nĩ wagĩtĩo ya karamu kwanza. Aici. Ndaa. Twahota rĩngĩ gwĩka atĩrĩrĩ. Nĩ warĩha wa mbere? Gita, ũka. Rehe 1850 ma 50, 1950. Uniletee message saa hii, sawa sawa? Nake Njoroge James nĩ sawa twĩna habari ciringi 1500 na cia ngaramu 200 mũringĩre ikaro nĩ kega. Esther Wangari ciringi 2000 na karamu ciringi 100 na mũtuoya karamu twanyu mwarĩha niĩ mũramakia rĩ mũndũ arĩha karamu akoya ndingĩenda tũikare haha ndĩrenda tũthire tũthiĩ na kũu. Karo kaba ũkĩrũgamire ũkonaga nĩ tacoka coka ithutha kaba ũkĩrũgamire ũkonaga. Mũrũgamĩrĩri waku rĩ. Ũyũ etagwo Thomas Mũinami nĩ ũmwe ciringi 5000 na akũgũrĩra karamu ciringi 1000 na nĩ ũrona 5 kando na 1000 kando mũringĩre ikaro gĩkega tafadhali balance aca confirmation ya karamu nĩ njega. Ngai akũrathime. Ũyũ nake etagwo Maria Mwĩhaki kuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Dubai arokire oro rĩu ciringi 1000 na arĩha karamu ciringi 100. Mũhũrĩre ikaro gĩkega. Ũyũ ndingĩmũtegeria mũno kairĩtu gake gakoretwo gatekũigua wega ona nĩ ndĩramenya nĩ twaruta mbeca nĩgetha gathiĩ gagathondekwo. Sawa sawa Maria, maũndũ nĩ mekwagĩra. Anita Alex ciringi 1000 ki tũngĩambata. Tiga ndĩra Rora, rora Anita. Nĩ ndĩ ndĩ citaratwara. Oh, ni kweli, sorry, sorry. Anita ciringi 1000 na karamu ciringi 600. Karamu noya. Mũtikĩhũrĩra Anita karũhĩ kega tafadhali. Hii ni mia. Oh. Wewe tako brother Michuki ciringi 1,100 rĩa karamu. Mũhũrĩre karũhĩ kega. Nĩwagũra kanyamũ gaitũ? Gabũyũ ũrarĩha? Ingĩthoma mwana witũ. Na tamenya mwana witũ haha nĩatũgũrĩra kabũyũ gake ciringi 2,000. Mũhũrĩre karũhĩ kega. Na nĩagũtũrĩte 3,000. Na bado no mũgeni wa gĩtĩo. Sawa sawa Sheri? Bado no mũgeni wa gĩtĩo. Virginia Sandara ciringi 1,500 cia karamu. Aca, tirendio 500 toma cia karamu haha. Waihenya Sandara. Mona Sandara ũgĩthiĩ? Sandara wathiĩ. Wathiĩ mekere. Tũmĩra o haha. Sawa. Ũyũ etagwo Miriam wa Mũthũngũ na reke ngwĩre akũhe ciringi 1,000. Mamenya erĩgĩte gũkorwo kĩrĩ akoretwo mũciĩ na akũgũrĩra karamu ciringi 500. Mũrĩre ikarũ ikĩrega. Mũthenya wa Thursday, Thursday nĩ ĩroka twĩna anniversary nene mũno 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 kuma rĩrĩa mũthuri wake ũrĩa wĩtagwo Mũthũngũ atũtigire na ithuothe nĩ tũrerwo tũkeyumĩria tũthiĩ kĩririkano kĩu. Nĩ mũgoka? Nĩ mũgoka? Mũhũrĩre irohire wega na karamu kau. Onake etagwo Lucy King ciringi 1,100 rĩa karamu. Asante sana mũrĩkĩre ikarũ kega. Ũyũ nake etagwo Derek Mwangi ciringi 300. Ũyũ nginya karamu reke ndĩmũiguĩre tha. Kana wĩna cia karamu kacio? Reke njigue nĩ ũndũ wa mathomo. Tondũ atĩ ndikanĩrĩre, ndikwanĩrĩra. Hũrĩra ikĩrĩti kau rũhĩ rwega. Ũyũ nake etagwo Steve. Ũyũ etagwo Steve Ng'ethe. Nĩ mũĩ Ng'ethe? Ng'ethe rĩ, arĩa marigĩtwo nĩwe no arĩa mena matũ mahanaine rĩ. Nĩ mamatũ. Steve Ng'ethe ena igongona rĩa kũlaunch rwĩmbo rwake rwerũ. Haha tiga kuga rĩngĩ tondũ ndarĩ akorwo narĩo. Andũ matikacirie nĩ aralaunchĩte rĩngĩ. Igongona rĩgakorwo o gũkũ Blue Springs nĩguo na rĩgakorwo rĩ mweri 24 29 wa ikũmi na nĩ wega tũkamũsapoti. Aruta 1,100 rĩa karamu wee karamu kau mwathani nĩegũkũrathima. Ũyũ nake etagwo Sami Mũhĩa mũthenya wa Sunday. Sunday nĩ ĩroka na inyuothe arĩa maroka wa rwĩmbo Jefferson tũroka tũkĩte haha mũini wothe waingĩra hau tafadhali mũini wothe waingĩra hau tũroka tũkĩte haha tũ support karo twambie tũcereirwo mũno twenda gũthiĩ mahenya mahenya. Ũyũ nake etagwo Sami Mũhĩa ecia karamu. Aca, ecia karamu. Mũhĩa nĩ wendete kũngia hanini. Mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte tũrĩ igongona inene mũno rĩa Sami Mũhĩa ũrĩa ũratũmire karwĩmbo kega mũno na nĩ atũhe 1,000 na aruta 200 cia karamu. Mũhũrĩre karwĩmbo kega wĩyoere karamu hau. Ĩ mahũrĩ. Aha. Thikĩrĩriai ũrĩa mũtungatĩri Sir James aroiga. Mũtungatĩri Sir James aroiga nĩ akũkĩirie karo erĩgĩrĩire hihi ahota gũkorwo e kũraihu. Ndanaiga thengiũ. Oka nĩgetha erwo nĩ thengiũ, oka na 2,000. Hũrĩrai mũtungatĩri Sir James rũhĩ. Ndwarai kahora ndabaci. Rehe cia karamu. Ndabaci, ndabaci. Ndabaci nĩ ndabaci nĩ ĩthũkagia maũndũ. Ũmenye mũndũ agũrĩte tũramu tũtũ tũthiĩ. Rehe, njuge. Na ndabaci, ĩ tũma, ũtũmĩre tu. Mwena wa nĩ mwega. Ndabaci nĩ atũhe 1,000. Ici aratũma nĩ cia karamu. Mweri ithano mweri na njĩra tangathĩra igongona mweri ithano twĩna igongona rĩa wainaina rĩrĩa rĩgakorwo gũkũ Blue Springs na igongona rĩu arauga atĩ arenda kũgũra kĩea nake ũguo mũgoka na mbia nyingĩ arenda kũgũra kĩea nake aigĩre mũtumia wĩra nake aigĩre kawĩra kega. Ĩni nĩ mũraigire? Ĩni ũguo nĩ wega. Na rangi wa nyũmba ĩyo ũkaheanwo nĩ Merchant Paints. Na rangi wa nyũmba ĩyo Merchant Paints. Nĩ mũkaheana na njĩra ya maira. Nĩ mũkaheana nĩ tiguo. Director aiga nĩ auma hau mbere nĩ ũguo thiĩ ũkenyihĩria harĩa ũirĩire. Ndabaci nĩ atũgũrĩra karamu ciringi 500. Nĩ mwe? Ah, nĩ wahĩtia. Eh, nĩ kwathiĩ mbunge. Ndikanĩrĩre. Takĩhingũre tondũ ndona o mbica. My brother, kaha. Kandũ ĩno nĩgeragia mũno. Ĩranjĩrire maũndũ maya matikarĩte wega. Na ndĩhotaga gũkĩra magongona ma aini atĩ tondũ maũndũ mayo ti mega. Na ta rĩu iroka haha na ndĩrehitha yaiga yoka na merĩ no nĩ mena kĩrathimo. Githĩ tiguo ĩ? Mũhũrĩre karũhĩ kega tafadhali. Eh? Aca, no ũkũnje basa. Ũkĩrĩ no nginya ũkĩre haha. Ona kana nĩ waikia, gereria haha Jefferson. Ndũikĩtie. Oh, nĩ neti, neti nĩ ndũ. Oh, neti nĩyo ĩragirĩrĩria cithiĩ. Rĩu niĩ andũ aya tungũirwo nĩ ndigĩrĩte no ũhũrĩrwo haha. Ũcio nake etagwo Daudi wa Clis DLC. Eh, ndũrĩkie kĩu kĩngĩ designer eh? Na reke ngwĩre Daudi wa Clis akũnengera ciringi 2,000 ehereire mũgũthei karũhĩ kega ũngĩkũrĩkanĩria githĩ tiguo? Haya, nĩkĩ thimũ ĩno yaku? Haya, gĩũkage my brother. Kama unabii. Ona atĩ akoragwo mũnabii. Kama unabii, kama unabii. Ndĩkũgeria kũrathime. Karo, ũragĩa nabii ũrĩa mareka na arĩa marahoyaga igongona rĩaku. Ciringi 1,000 na mũthomaga nake kanitha, nyita haha. Mũikaraga gĩtĩ kĩmwe kanitha-inĩ ya matandatũ. Matano. Wamũhinya mũno no nĩ sawa. Nĩagũtunya 100 no nĩ hege nĩ ciringi 500 karamu. Asante. Ũyũ nake etagwo Warũrĩ Taba mũciĩ mũno gũtũmĩra 40,000. Eh? He mũno gũtũmĩra 40,000. Ciaku nĩ irĩkũ cia thaa ici? Sawa. Na Warũĩru Charity kana Sele nĩ ahota kũhe karo ciringi 1,000 na agũra karamu gake ciringi 500. Mũhũrĩre irohi wega, mũhũrĩre irohi wega wega. Ĩni. Na ndũkore mũno, ndienda mũrĩo na mũno, nyenda mũrĩo haha ngatinda ngĩkũna ũgĩthondeka maũndũ. Ĩka wĩra wega. Ndũgathiĩ mũno handũ ĩrĩ. We ndũretete Njoroge. Mau nĩ mahĩtia maku. Na Njoroge magongona maingĩ okaga anjĩraga niĩ ndigwĩtĩtwo ndikũĩ no andũ ndona magĩũka. Na nĩ arehe 500 no atoe. Mũhũrĩre irohi wega, mũhũrĩre irohi wega na Njoroge. Nyita, rehe 200. Sasa rehe merĩ. Njoroge nĩ ũrĩmbia tondũ nĩ ũrĩmbia. Ndũkanyue cai ũcio. Asante sana Njoroge. Ngiri ĩno ĩ haha ĩno nayo nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo DK Karanja. Nĩ mũĩ? Aima gũkũ na akinyire tene mũno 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 mũno. Twamwĩtĩkĩria thiage tondũ he handũ. Aima na crusade na atiga ciringi 1,000. Hũrĩrai DK Karanja rũhĩ wega. Ndĩna ngiri ĩngĩ haha thimũ-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Judy Stan. Judy Stan nĩ ũmũĩ? Nĩ harĩa e haraihu hanini na no wega wĩkĩragĩre hau ũguo ciringi 1,000 na nĩgetha hagĩre. Na kwagĩra mũno ndinamenya nĩkĩ andũ mathiĩ harĩa nja. Daudi Daudi na Njũgũna Chokora na Steve Jacob wega nĩ tũcokacoke thĩinĩ gũtikoneka ta gwatharara twambie igongona rĩrĩ thaa ici na no rĩthũke mũno no honeke hategũthiĩ wega metĩkĩre macoke thĩinĩ nginya Steve Jacob nĩ macoke thĩinĩ nĩ macoke thĩinĩ Steve Jacob cokai hau thĩinĩ wakĩkĩrĩra 10,000 na ndakũra nĩ ngiri ici gĩikare ũguo tondũ Ngai nĩ aheire mbia no ũmenye kenda nĩ ciakwa kenda nĩ ciakwa. Ona niĩ hũrĩra ikarũ rĩkega ngatũmwo ngiri na ngaheana kenda na nĩwe wewe wewe ona ũkorwo wekĩra 20. Asante sana andũ aya othe mena nguo cia white, ũkai na ndĩraigua atĩ aingĩ anyu haha nĩ ageni. Anikure ndirigĩte kuona wĩ mũgeni, Shirorita ndirigĩte kuona wĩ mũgeni, Susan Sam ũkangai mũthare mathaa ngai ũkangai tũthare mathaa. Sasa kũrĩkia haha raini-inĩ ĩyo. Susan Sam tengatengerai tafadhali. Susan mũtitengatengere ũru andũ arĩa othe moka marehete karo mũke haha angĩkorwo nĩ ũkũrehete karo. Nĩkĩ? Asante. Na nĩ mwageria mũno. Ũyũ etagwo Zidishiro ũrĩa wĩna kacida kĩrehe. Esther, wewe ni mgeni. Ah ah, kaa tu hapo, wewe nitamalizia na wewe. Wewe ndio mgeni wa Shiko. Shiko ke, coka haha. Coka haha. Ũrĩa ũtũmĩte nĩ ũkange. Merchant, umetuma? Bado. Twara. Ũrĩa wĩna kaci nĩ ũkage. Mũrũgamĩrĩri wa mbũri wanjĩria. Ũkamũrehe mbia. Gũkũ no karota raruta mbia. Angĩkorwo nĩ ndaruta rĩ. Ũka haha, njuge. Mũndũ ũrĩa wĩna thimũ ya Jane Kibe nĩ aretio haha thimũ. Mũndũ ũrĩa wĩna thimũ ya Jane Kibe nĩ ũretio haha nĩgetha ahote kũruta mbeca nayo. Tũtengatengerei. Ngai, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrutĩte, mũkũnjĩka haha ũguo. Nĩ tũrenda kũina andũ a Ngai, tũrenda kũina, tũrenda kũina. Asante sana. Ũcio etagwo Biti kana Mrs. Martin Janet kana kuma kũrĩa kwa Merchant na aranjĩra atĩ igũrũ iria ndĩrahete kara ngiri 20 Biti nĩ akuongerera ciringi 4,000 na agũra karamu ciringi 200. Hũrĩrai Biti rũhĩ wega kuma kwa Merchant waya karamu kana no woe baadaye ndio ũkandĩke rwĩmbo nako. Ũcio nake etagwo Silolita tarĩ kĩama kĩrĩa gĩatũma ndĩcirie tondũ wa rĩrĩ exactly o ũrĩa beat eka. Oh, Shiro nĩ kamũgeni ciringi 4,200 cia karamu ndathiũrũrũkire gũkũ rĩ ũrĩrai Silolita rũhĩ wega. Nani mwingine henia karo njĩra ngũka haha njĩra kana nĩ matho niĩ ndĩtigĩte wa kũita kĩndũ kĩngĩ na atĩ na 200,000 ma bote we tiga gũthakaga na niĩ atĩ nĩ ngũikirie karo 200,000 ma bote. Sawa sawa, thank you. Wabu twara chai tafadhali. Ũcio etagwo Zidishiro mũirĩtu ũrĩa Ngai ararathimire mũno na kĩnyũthi kĩnene mũno harĩa mwena wa Gĩthũrai kĩa 44 harĩa Naivas opposite na Shiro nĩ atũhe ciringi 3,000 na agũra karamu ciringi 500. Muhũrĩre ikaro kĩega. Asante sana Ziki. Nani mwingine? Ũyũ nake etagwo Shiro Joyce akoragwo harĩa Gĩthũrai, ah, sorry, akoragwo harĩa bypass kana harĩa Ruiru hau agĩtwenderia nyama njĩthĩ na hĩu nĩ atũhe ciringi 2,200 cia karamu. Hũrĩrai Joyce karũhĩ kega. Ũkangai ũkangai thimũ ĩyo kiumana ĩkiumana na ite nayo mwaki ũkĩneane harĩa neana harĩa he acai nĩ ndarĩ sawa. Okay. Ma sponsors no nginya tũkamahe handũ makageithania o kiugo kĩmwe tu geithanie tondũ sponsor igongona rĩrĩ. Good afternoon. Okay, naitwa Susan Sam na mimi ni mwimbaji. Nimesimama hapa to represent Orchard Trees Limited. Tulikuwa one of the sponsors wa Karo na tutampatia 20,000 Kenyan shillings. Ile ni juice yetu iko pale, so ukisikia umesikia kiu, uende pale utupromote. Mbarikiwe sana. Na nä matũhe ciringi 20,000 mahũrĩre indo hiyo tafadhali. Karo anigure nĩ aratiga nĩ egũkũhete mbeca makĩria ma 10,000 niĩ ndiũĩ. Oh, ũrakĩmũnĩni nĩkĩo ndĩroria kana ciringi 5,000 na nĩ akuongerera ciringi 1,000 aiga atĩ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ tiga kĩu. Mwathani akũrathime anigure kuma gwĩ Ciko ciringi 2,000 cia karamu cigana. Sawa sawa, kuma gwĩ Ciko ciringi 2,000, asante sana. Na kuma gwĩ Ciko K ciringi 2,500 leo ere nĩko kauge wene ũkangai njĩrĩ no ikie mbere na karamu. Eh, na kife ndwetetereire kife nĩwe ũnjigĩte nĩgetha nĩkĩre mũgeni wa gĩtĩo. Nake Jane Kibe, Jane Kibe ciringi 2,500 cia karamu mũhũrĩre ikaro ikega tafadhali, mũhũrĩre ikaro ikega. Asante sana Esther. Esther, Bwana asifiwe. Najua sasa wewe ni mgeni wetu, hao watu wote walikuwa hapo na white. Hebu tumpigie makofi jamani, tumpigie makofi mazuri. Saidia na mic kidogo. Ah, salimiana tu. Umetoka mbali, umetoka mbali, salimiana. Alafu ndio tukuelezea kama kunaenda namna gani, sawa? Habari zenu. Praise God. I'm happy to be here. Nilifika jana. And I'm surprised Kara hakuwa anajua nimefika. So amenionea hapa. And I'm glad to be here to support her. I'm happy for you, Mama. Yeah. Yes. Asante sana. Tupigie Esther makofi mazuri jamani. Sawa sawa. Karo iko haha. Esther agũtũmĩire ciringi 50,000. Ĩno wa Esther. Arabu acoka akuongerera ciringi 4,000. Acoka agũra karamu ciringi 500. Mũhũrĩre indo hĩu wega. Nĩ haha rĩu tũrĩ kĩndũ kĩingĩ tondũ. Na gaka ũgathiĩ nako. Sawa sawa. Gaka ndũkanatige gwĩka. Ona kandĩkĩtwo atĩa? Na hĩ 6,400. O ici. Ĩĩ. Na nĩ ũkũrathimwo mũno. Mũtikĩmũhũre kamwe kega tafadhali. Arĩkia gwĩka ũguo, itaneta ndungata ya Ngai San K nĩgetha atũgeithie, tondũ ũcio nĩ mũtungatĩri, ngwĩta mũndũ ũgwĩtwo Kajimu atũgeithie, tondũ Kajimu ndakĩinaga rĩ, nĩwe egũka gũtũria maine kana matigeke atĩa, matikaine. Ũhoro ũcio no ngume niĩ. Aya, wainamĩrĩra tũhũre maĩ 50, thiĩ ũhete andũ maĩ ũcoke woe mbia. Matinengenagĩrwo wathĩna kahora, ũthiĩ ũmahete maĩ ũcoke woe 50. To promote Karo. Twetere Esther arĩkie. Esther wĩ mũthaka. Ũrĩa wĩikaraga atĩa? Igua Ugai arathimwo. Ah, Ngai arathimwo. Kĩmũringĩre ikaro kĩega tafadhali. Safi. Tutaneta mũini o wothe Kachini. Karibu sana. Nĩgetha wambe ũtũgeithie. Ũtũgeithie ũcoke ũgwete kaũndũ karĩa ũngwenda kũgweta. Ũguo we tondũ kĩinaga ndakũhe ndagĩka igĩrĩ wĩkanga ũrĩa ũkwenda nacio. Karibu sana my brother. Very well. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Rĩu kwĩna mũndũ ndarenda kuga mwathani agocwo akĩre arenda kĩ mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na Karo nĩ mũrata wakwa mũno na mimi ni fani yake. Ninyi ni mafani wa Karo sana. Nĩ inyuĩ mwĩ fani wa Karo? Ta ina gĩbuko kĩmwe gĩa Karo nĩgetha igue. Ndĩrĩtigeta Pastor Sue. No igua nĩyo ũrakwambia. Ehe, tũthiĩ na mbere nĩgetha Karo igue. No ũngĩina rwĩmbo rũu ndĩmũhe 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 ũrĩkũ? Ũ. Eh? Ibungo cigana? Kĩmwe. Ah, kĩmwe nĩ nyingĩ. Su, ũngĩina cigana? Su no ine guothe. Eh, no ũngĩ? Ah, ngure. Very good. Ũguo nĩguo twendaga nĩgetha ũga support mũini ũcio ũngĩ. Niĩ njugaga niĩ ndinaga na ndirona kahe hĩndĩ ngoka kũina. No arĩa nao mainaga mũgathondeka tũrwĩmbo twanyu mũkanengera ngamũthakĩra. Ithuĩ ndimũthakagĩra gũkena rũcinĩ o rũcinĩ. Eh? No itarĩ ndathakĩra. Ũ. Eh? Aya, rwĩmbo rũrĩkũ? Ate sweetie. Na niĩ most of the time njemanagia na aini thĩinĩ wa lounge ta ici na magongona-inĩ na kĩrĩa gĩtũmaga tũthake rwĩmbo ti tondũ we we wĩ nĩ tondũ rwĩmbo nĩ rwega. Mwathani agocwo. Nĩ ona andũ aingĩ by the way ona angĩ ndĩramũmenyire juzi no ũgakora rwĩmbo rwake nĩ tondũ nĩ ndathire ngĩcemania naruo rwĩ rwega tũkarũthaka. Carol, thank you so much. Carol, since when I started my show, the Kajim show, she has been so much supportive. Na wega wa Carol ndokage gũika, okaga na Mbogi, Mbogi Mbwekse. Koguo rĩu naniĩ ndinoka ndĩ gũika, nĩtuoka na my wife Wambui. Ah, Wambui rũgama. Eh, that's my wife, Idia Ndũngũ. That's my wife. Na nĩtuoka na team yakwa, ndĩrona Gabũrũ e gũkũ na team nene mũno. And thank you so much for the support that you have accorded us. Nĩ na maũndũ maingĩ njĩtagwo Kaji, ngoragwo gwa gũkena rũcinĩ 6 a.m. to 10 a.m. And apart from that, nĩ ndĩ show yakwa ĩtagwo The Kajim Show. Ngoragwo harĩa Kiamburu, that's Mayan, every Friday from 6 p.m. all the way to midnight. It's a Kikuyu stand-up comedy. Kwa hivyo nimewakaribisha. Nimeoka Friday muona time muoka harĩa hwainĩ tũgakena tũgathiĩ na mbere na gũsupport talent na Ngai wa mwene kũmũrathima. Na niĩ ndigũkĩte moko matheri kwenda gũsupport Karo kanyamũ kanini. Ah, ĩ muoka na waitu kwanza mũgĩũka na waitu mũgĩkorwo mũrũrĩtie ka mbombo ndĩmwe harĩa mbere ha VIP. Ah, ndingĩkorwo atĩ ndĩ mũharu atĩ ũguo ũguo fair. Eh, thank you so much for the opportunity. Na nĩ wega njuge we are so proud nĩ ũndũ wa Mũbĩa. Tũmũhũrĩre rũĩ rwega tafadhali, hũrĩrai Mũbĩa rũĩ rwega. Na nĩ wega Mũbĩa nĩwe gũikara o kamera tumĩte gĩcagi kĩmwe nĩgetha mwalimu wa man akamenya. Asante sana Kachini. Kachini nĩ atũhe ciringi 5,000 na mena mũtumia wake harĩa. Mahũrĩre indo wega. Muthenya wa Friday o Friday tukoragwo nao haria Kiambu Road, na nĩ mwerwo mũthenya wa Friday mũngĩthiĩ na mahoiti maya Karo ndangĩrakara, githĩ tiguo ĩ? Karo ndangĩrakara na tũgathiĩ nĩ sawa sawa, tumĩte gĩcagi kĩmwe, tumĩte handũ hamwe, ũguo mwarimũ wa ewo. Asante sana, situpigie makofi mazuri. Asante sana Kezia, Bwana asifiwe. No wega nĩ gũkinya ndenda twatĩte ndungata ya Ngai haha mena mũtumia wake Apostle Samike mena Su Matheri, Pastor Su, ndĩrenda mũke haha o mũrĩ erĩ na tũkũina rwĩmbo rwa mũtungatĩri Samike atĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanire kuga nĩkĩ kuga nĩ wega twaina rwĩmbo rũu mũtũ support mũsupport Karo na nĩ tũgũkena mũno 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 mũno. Karibu sana Apostle, tondũ kuma hau ndĩrenda gwĩka kana gũtangatha arĩa masponsete igongona rĩrĩ, kambuni ici ciothe mũrona haha, ici ciothe nĩ irutĩte wĩra mũnene mũno nĩgetha igongona rĩrĩ rĩgacĩre na nĩ gũkorwo kĩmatambũra oro rĩu oro rĩu. Karibu sana ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mũndũ ũtarageithania. Bwana Yesu asifiwe. Ndakena mũno nĩ tondũ wa kanya na kahinda gaka ĩtagwo Apostle Samike na reke njuge Karo nĩ mũrata wakwa mũno makĩria. Apart from maũndũ mangĩ, Karo nĩ ũngenagia mũno makĩria tondũ nĩ ũrĩ gĩthima thĩinĩ waku, nĩ ũrĩ kaũndũ gatherũkaga thĩinĩ waku. Ndirikanaga Karo atanaina rwĩmbo rũrũ anga ndũinĩte handũ, okire gwitũ kanitha-inĩ agĩtũinĩra rwĩmbo rũrũ na ngĩmũhoera ngĩmwĩra nĩ ihinda rĩake rĩa gũthiĩ. Gwĩciria waya kuona na maitho ma mwĩrĩ no kĩroho he handũ ũrathiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtambie moko maku na igũrũ akorwo ndũrĩ makorora ndũrĩ wĩre Karo he handũ arathiĩ. Mũrathire tu onakorwo wĩna ũru na kũu thĩinĩ mwĩre tu he handũ ũrathiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Namenye ũyũ angĩthiĩ rĩ nĩ akweherera, mũndũ ũmwe angĩthiĩ nĩ kweherera eheragĩra ũcio ũngĩ, na nĩ wega mũno. Ni Karo ũrĩa tũgũkĩte rĩ tũcoke tũine tũthiĩte. Thank you. Na mũtungatĩri Samike nĩ ma nĩ mũrata wa Karo, ciringi 5,000 mũhũrĩre irũhi wega. Nake mũtumia wake haha ciringi 2,000 mũhũrĩre irũhi wega. Na erĩ nĩ mainaga, no tũtikũina nyĩmbo cierĩ, tũkũina o rwĩmbo rũmwe nĩ ũndũ wa time na nĩ tũrarũa na time mũno. Na warĩkia rwĩmbo mũtungatĩri Sam gaka mũtumia nĩ anyita mũkũhe 2,000 kau. Nĩguo na Ngai nĩ egũkũrathima. Karibu sana my brother. Asante. Mũbĩa nĩ mũbĩa nĩ mabĩa. Kĩmagana kaũndũ ga gũtũkĩgooca Ngai. Na wake atũreke o sawa sawa. Thank you mũno, nĩ twakena. Mwathani akũrathime. Ndĩrageria gwĩciria ũrĩa ngũthiĩ, ndĩrageria gwĩciria ũrĩa ngũthiĩ haha, na ndĩramenya andũ a kanitha nĩ gũkinya marakinya, na ndona thia ngona arũgama ngahũka, no ndĩramenya ndangĩthiĩ ataheanĩte. Karo Kĩnyanya nĩ harĩa mena crusade kũrĩa Jakaranda, nĩ akũhe ciringi ngiri ici 2,000 na nĩ gũtũma atũma. Jabasi nĩ message. Ũcio nake atagwo Jefasi ciringi 1,500. Hũrĩrai Jefasi karũhĩ kega. Aingĩ arĩa othe moka thutha tondũ ndĩramona, ndikwamba kũmeta ndagĩka ĩmwe, ndikwamba kũmeta ndagĩka ĩmwe nĩgetha nyambe ndambũre kambuni cigana ũna. Nĩngwenda gũtambũra kambuni ya Hodari. Hodari tondũ me gũkũ, rũgamai na igũrũ mũke haha. Mwĩcimwe no ndagĩka nini mũno ngwĩte, no ndagĩka nini mũno ngwĩte, nĩ tũrĩ arata gatene na mwĩcimwe nĩ mũtũme karo maũndũ mekwagĩra mũno. Adrenaline Adventures, tafadhali. Adrenaline harĩa marĩ acio matikinyĩte. Kalis Kalis Mobile, Kalis Kalis eko ũcio ndakinyĩte. A Beauty nĩ tũkwarĩtie ũhoro wao, acio nĩ tũkwarĩtie ũhoro wao about na manja. Beauty, Beauty wako wapi? Kuja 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 hapa, my brother. Nĩ tũkwarĩtie ndeto cianyu hanini. Twĩna Secret Beauty, Secret Beauty ũcio ũrahoya ũru nũ ndaigua kanyamũ haha wamoha maũndũ nĩ mekwagĩra. Haya, Baraka Smiles, kuja kuja my sister. Rugama haha. Haya, handũ ha gwĩta andũ aya othe ũmwe ũmwe, kambuni ciothe iria ciĩ gũkũ nĩ marũgame na igũrũ. Kambuni ciothe iria ciĩ gũkũ tũrũgame na igũrũ tafadhali, tũrũgame na igũrũ nĩ ũndũ wa time. Kambuni ciothe iria ciĩ gũkũ tũrũgame na igũrũ tafadhali. O andũ marĩtũmaga mũrũgamĩrĩri wao ũmwe, mũrũgamĩrĩri ũmwe, mũrũgamĩrĩri ũmwe. Kambuni ciothe, kambuni ciothe. Sawa sawa. Andũ a TikTok tafadhali, andũ a TikTok tafadhali, andũ a TikTok tafadhali, ngĩrĩkia naya, ngĩrĩkia naya nĩ inyuĩ ndĩroka harĩ inyuĩ. Nĩ ndĩretĩkia o kambuni yatũma mũndũ ũmwe ũmwe. Nĩ ndĩretĩkia o kambuni hetũmĩte mũndũ ũmwe ũmwe. Karo ũyũ nĩ Peter, nĩ ũmũĩ, akũhe ciringi 5,000 ũkaire kũhe namba tafadhali, bagũke ngwĩre ũka Peter, ũka Peter, ndingĩkũhendia yumĩte ũũ ĩtathondeketwo ũguo ĩthondeketwo, nĩ koguo ndagũtindĩka nginya hau. Baita itũ nĩ ngiri. Ũka Peter, Peter ũka, Peter ũka, ũka ũka ngwĩre basi he ĩmwe ũthiĩ he ĩmwe fulani icio ciĩna goro, he ĩmwe ndigũmĩtie kĩndũ kĩngĩ, ndigũmĩtie kĩndũ kĩngĩ, he ĩmwe tu please, nenda goro thaka, ehe, okay, let's sawa. Karo Peter nĩ akũgũrĩra fulana 3,000 katwĩtĩkĩre ũguo. Hodari, saidia na mic. Nikisema Hodari Homes unasema tujiamini. Hodari Homes, Hodari Homes. Salimia mwenzako, mwambie jiamini ukiwa ndani ya Caro Mwaura Lounge. Kwa wale wanijui, naitwa Musa Katerina Hodari Home CEO. Tuko na project kadha wa kadha, tuko na Malindi, tuko na Diani, tuko na Nyahururu, tuko na Rumuruti. Huwa tunafanya kazi na yeye bado, huwa anakuja pale tunapatia kazi ya influencer na pia Wambui Junior is our ambassador, tuko na yeye. Nimeamua kumpatia 15,000 before nisukumwe na kiongozi hapa. Yeah. Nimepatiana hizo 15, you can confirm. Na Hodari Homes aya nĩ andũ a kĩrathimo mũno na nĩ maheana karo wĩra nĩ ndĩmuonaga mũno kũrĩa na hatarĩ maheni ũira wa ma nĩ aheana ciringi 15,000. Hũrĩrai Hodari Homes rũrĩ wega. Leta moja hapa ũrora size ndũkane mũndũ kĩndũ gĩtangĩmũiga ĩno nĩ nene mũno ĩno ĩkwenda vita ĩni nĩ kĩndũ kĩega atĩ ona mũndũ ekĩrĩte bado no kĩno smart ti nyamũ ya gũkoma nayo. Very good. Rĩu tũgũ twĩkagĩra size ĩno nĩyo nĩyo yake he inyanya nekuga cithi na ikũmi ikũmi ũguo no tũkoya. Ngwendaga ndĩkie o rĩmwe ndĩmĩgũre ciringi 3,000 na ngũre gaka ciringi 1,000. Gatingiuma ngiri no kĩgũrĩ ithano ciothe gatingiuma ngiri to kagũrĩtwo ngiri tũtingĩgũra ũrĩa twendete. Ah, tũtingĩendia ũrĩa tũgũrĩte, sorry, nĩ tiguo niĩ ũmũthĩ mũthenya ndirĩ na kĩongo kĩega ũguo no Ngai ĩ hamwe nawe kora ndingĩũra. Na nĩ matũhe ciringi 5,000 magũra thermos na magũra burana. Mũhũrĩre ikaro kega. Thank you sana, my brother. Mwingine Baraka, Baraka Roman, Baraka, wacha kwanza. Imarika kuja. Jambo, marĩtwa njĩtagwo Ndirangu Adona. I'm the Chief Sales Officer harĩa na Imarika Properties. I can see my niece saying hi. That is my niece, eh? Thank you so much. Now, ithuĩ twĩ ta kambuni ya Imarika tũthiaga na wendia wa mũndũ in the sides of Nanyuki, Nakuru and Matu. And as of today, I am privileged to be joined by my team here. Just say hi. As you can see, it's a very youthful team, eh? Just like me. Mimi nikiwaongoza as a youthful person, si ndio? Nasikia warembo wakisema mimi si youth, mimi ni youth bana, si ndio? All in all, we were sponsors of this function. We were privileged to give Carol 40,000 and one of my directors is on the way with a check of 10,000 Kenyan shillings. Asante sana. Ũguo nĩ ma marakũhe ciringi 40,000 ahũrĩre ikaro kega. Rĩu twatĩre o ngiri icio ikũmi. Ũka, my brother, ũka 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 twatĩre ciringi 10,000 tondũ director nĩ gũka aroka. Ndĩna karamu ka na he ngiri eni nyita atũma ũnengererie message. Haya, wengine, Baraka Smiles na nĩ mũtuĩkĩte andũ ega. Si tuwapigie makofi mazuri jamani. Thank you, MC Mofea. Thank you, everyone. And ngwamba kwambĩrĩria na kuga congratulations, Carol, and we wish you well in this journey of nyimbo and acting. I've known you for long in acting and I love your acting. And njĩtagwo Rachel Gashero from Baraka Smiles. Baraka Smiles ĩkoragwo harĩa Kahawa Wendani above Magunado Supermarket, third floor, na namba itũ ya thimũ nĩ 0745 200,000, 0745 200,000. Na nĩ twendete mũndũ wĩtagwo Caro na nĩ tugaga kũrĩa gwitũ nĩ mũciĩ wa Healthy Smiles. Na ũngĩrora Caro na ũrore madamu ũgwĩtwo Madam Warino na ũcoke ũrore MC wa ũmwe etagwo MC Kajim nĩ andũ amwe aitũ tugaga kũrĩa gwitũ nĩ kwa tabasamu na Baraka Smiles. Na twauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũ support mũini ũyũ witũ atũrĩa cimairaga, na nĩ ndũmirwo nĩ Dr. Ruth ũrĩa wĩ njĩra agĩũka, ahota gũkinya nĩ egũka, anjĩrire njũke njĩre Karo congratulations, and she wishes you well, and she likes to see you smiling all through with 7,000 shillings. Nacoka auga ndĩmũtwarĩre kĩndũ kĩrĩa kĩmũigane, twanamuona nĩoĩ ũrĩa aigana, kĩa 3,000. Koguo haha nĩ ndatũma MC Mobea 10,000, 7,000 ndehere Caro from Baraka Smiles, from Dr. Ruth who is our in charge, na 3,000 auga ũmũne ũmũcagũrĩre. Caro nĩoĩ size yake ĩ kĩndũ. Yes, and itanarĩkia, it's very important ndĩmwĩre ũrĩa twĩkaga. Smiles citũ ciũkaga na services cia magego, to any other smile, it's services cia magego, and we do any other service ya magego, be it gũthambia, gwĩkĩra braces, kũihũria, anything to do with smiles cia magego. And apart from that, nĩ ũndũ waku gũkũ gũ support Caro, we will do a free checkup to everyone. Tukiuma gerera harĩa ũguo nĩ ũkuona Dr. Ruth na bana yake ĩ harĩa ũguo, tũgwĩke a free checkup na tũkũhe muswaki. Muswaki unaitwa nini na mũkinyĩ? Na tũkũhe mũkinyĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, nĩ ũndũ wa gũka gũ support our sister Carol. God bless you. Haya, na kuma kwa Baraka Smiles matuhe ciringi 7,000, na Ruth we mwene aheana ciringi 3,000. Cia mbeca mbia cigana? 10,000. Githĩ tiguo? No mekuongerera kĩndũ tondũ rĩu kũneana iburi rĩrĩ ũguo twa iburi ndĩmweterere ake ĩ mwĩre ũkeyoere. Githĩ ndokĩte haha? Mwĩre ũkeyoere, nĩngũmũnengera gaburi, nĩngũmũhe gaburi. Sasa mwĩre iburi rĩake ndĩnarĩo. Thank you. Mahũrĩre itarwĩte tafadhali, my brother. Mũrĩega ha marĩtwa nĩ ngetwo Dennis David, mwene CEO Kish Graphics. Ithuĩ tũkoragwo tũkĩruta printing, branding na signages. Koguo kĩrĩa mũrona na kĩrĩa mũramũkĩra, printing ici, branding icio, nĩ ithuĩ tũrutĩte. Ũguo bũrũri icio mũrona ciandĩkĩtwo ũguo biũ ciambata na igũrũ, ĩ kĩambate haha ũnere ya igũrũ na ya igũrũ, andũ mekwambia kũnera maũndũ maya mũrona mekĩtwo haha. Maya mothe nĩo mekĩte na igũrũ wa ũguo nĩ atuokera ciringi 5,000. Mũhũrĩre irũhĩ wega tondũ ndacio. Thank you, my brother. Mwathani akũrathime. Na Kenya Joseph Pius, tondũ ũyũ atĩ studio na Pius pianist, mwathani akũrathime mũno. Ciringi 2,000, mũhũrĩre ikamwĩkega. Haya, Prime gathauti karĩa mũiguaga harĩa TV-inĩ ga Prime gakoragwo gekĩrĩtwo nĩ ũyũ. Mũhũrĩre irũhĩ wega. Apokea ũkandagĩka o ndagĩtarĩ ũka ũkaho na ũmũthĩ arũgamĩtie kambuni harĩa ĩtagwo Tentage nĩguo, na reke agwete kiugo ndagĩka ĩmwe tu na mwathani ekũmũrathima. No na kũhana ũguo tondũ ndungata ya Ngai nĩ yakinya, tũrũgamei na igũrũ, tũrũgamei tũtĩe ndungata ya Ngai ũrĩa ũraruta igongona. Tũrũgamei, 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 tũrũgamei. Nĩwe gũtĩa ndungata ĩrĩa ĩtungataga Karo te mũno na ithuĩ, nawe mwene nĩwe ũraruta, etagwo mũtungatĩri Mwangi Zakayo kuma kũrĩa Kamũtĩ-inĩ. Mũtikĩmũrĩa karũhĩ kega nĩ ũndũ wa gũkinya. Reke tũcoke, reke tũcoke tũikare thĩ. Karibu sana, Prime. Mũrĩega inyuothe? Ĩ ndĩ mwega nĩ kũmĩrĩria. Nĩ ngwaria ta Prania ngĩrĩkia. Njĩtagwo Eunice Njuguna na ũmũthĩ ndĩ haha kũ represent Tentage Tours and Travel, na nĩ kambuni tũheanaga services cia travel management. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩ nĩ wega tũkaumagaraga tũkamenya bũrũri witũ na tũkaumagara na kambuni ĩna wĩigĩrĩrĩki ta Tentage Tours and Travel. Na twĩna trip nyingĩ mũno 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 na njega, na trip ya mbere nĩ ya Mombatha. Githĩ tũtiendete gwĩthamba na macumbĩ? Ũkai tũmũbangĩre thabarĩ kũrĩa ũkũheo services tũkũmenyereire wĩ iki ũguo personal. Twendaga gũ treat mũndũ wega e iki. Na gũthiĩ Mombatha thaa ici twĩna offer nĩ 14,500 per person sharing. Hau nĩ kuga rĩngĩ mwathiĩ mũrĩ erĩ kana mũgũshare room mũrĩ andũ erĩ, koguo mũndũ akarĩha 14,500. Na ningĩ twĩna trip ĩngĩ ya gũthiĩ Masai Mara, na Masai Mara nĩ kũndũ kwega mũno, na kũu tũrarĩha 17,000 per person. Ũgathiĩ kũu, kwĩ kaũndũ interesting gakoragwo Masai Mara. Kũu ũngĩthiĩ no ũrĩre breakfast nginya kũu jungle-inĩ ũkĩonaga mĩrũthi na kũu. Koguo niĩ no ngwĩre ũke na Tented, ũke gũkũ gwitũ Tented, tũgũbangĩre thabarĩ na we nĩ ũkũ-enjoy. Na to ũguo, tũheanaga services ingĩ ta hahaya na maũndũ maingĩ. Tũtikainũkage rĩngĩ rĩrĩa tũrathiĩ gĩcagi, tũkainũkaga na matatũ ũguo, tũgethaga ka convenience fulani, mũgoka tũkamũhe car hire services na bei njega. Ningĩ rĩ, andũ a kambuni ta ici ciĩ gũkũ, mũtũrehere aruti anyu a wĩra tũmatware. Ndagerera fulani kwaria ma, niĩ ndĩrehoya kambuni iria ciothe ciĩ gũkũ mũtũrehere aruti anyu a wĩra nĩgetha tũmatware team building, andũ matigage gũikara maboekete wabici. Mũtikamatindagie kũu mũkamarutithania wĩra na mũtiramũkenia. Rekei ndĩmwĩre, Tented Tours and Travel is the place to be, kũrĩa mbeca ciaku waciruta ũgũthiĩ ũinũke wĩ mũndũ mũkenu na mũhoreru. Ngĩkorera na Wambui wa Njehia, nĩ tũkenete mũno mũno mũno, nĩwe chief brand ambassador witũ, na Caro nĩ mũrata witũ mũno, na nĩkĩo tũkire gũkũ. Na twatũmwo nĩ director witũ e njĩra agĩũka, amba gũtũtũma na 10,000, atũtũma na 10,000. Aha. Na twĩna iheo ingĩ haha tũkũnetwo no ciaku from Tented Tours and Travel, na director e njĩra nĩ egũka kũrĩkĩrĩria hau hangĩ. Thank you. Thank you. Onokorwo nĩ atwĩrorera harĩa thimũ-inĩ, tondũ rĩngĩ ndarĩ njĩra okĩte, rĩngĩ njĩra athiĩte handũ hangĩ, tondũ ndangĩũka thaa ici, nĩ metĩkĩra gũtũhe ciringi 10,000 na iheo ingĩ nyingĩ mũno haha. Mahũrĩre karuhi kega. Ngai marathimwo na nĩ tũgũka kũu kwanyu, nĩ kũndũ kwega mũno. Githĩ tiguo ĩ? Nĩ tũgũka, nĩ tũgũka. Rĩu twĩ Beauty ne? Karibu sana, my brother, nĩgetha nawe ũhote kiugo. Hũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ rwega. Kambuni ĩno yao nĩ ĩkĩte maũndũ manene mũno. Ũguo mũrona Karo kũmwe na kũmwe ahana. Kũmwe na kũmwe ndiriga guothe. Kũmwe na kũmwe. Andũ aya nĩ marutĩte wĩra. Nĩ sawa sawa? Reke matwĩre ũrĩa mekaga na kũrĩa tũngĩmanyita kwa ndagĩka ĩmwe. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. So, I'm here to represent Beauty Enterprises. Ukiangalia our Karo, madam venye amebambika hivi ni kwa niaba ya Putin. So Putin amechelewa kufika na alikuwa afike, lakini nimeongea kwa niaba ya nini, nimeongea na Karo. So alikuwa kwa safari, alikuwa afike, lakini kwa maneno ya barabara unajua venye kunaendanga, so ameniambia at least represent. Venye ako hivi akikuja Beauty Enterprises, ukiangalia hiyo hiyo huku mwisho venye amebambika hivi from Beauty, ukiangalia hiyo, si unaona kuna maneno, unaona venye ako mrembo, eh? So ako beautiful sana. Sasa hata mnamtamani kabisa, atiaje sasa. So from team venye nimetumwa kwa niaba ya wameongea kwa nini M-Pesa nitatumia Karo my 1000, lakini kwa Putin, Putin mwenyewe sitaki kuongea, lakini amemtumia 20,000. So si na nyinyi warembo, naona warembo wako hapa wengi, lakini warembo wako huku, wakuje kwetu. Mkikosa namba, kama mtu aona hiyo namba, Karo wako hapa, wape namba, mkuje tuwatengeneze, mkue kama Karo hapa. Thank you. Haya, ndio hiyo yako umesema. Beauty walikuwa wametupatia 20,000. Tuwapigie makofi mazuri. Sasa huyu anatoa yake moja, shilingi 1,000. Akiendelea na kutuma, kuja my brother, tujaribu kusave time tafadhali. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi naitwa Henry kutoka Henry's Kitchen and we are a young company that is growing. We are a few months old now. Karo nĩ mũrata witũ mũno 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 na hĩndĩ aranjĩria ena igongona ithuĩ tũtikũheana mbia ona nĩ arogocwo, but we are going to provide dinner for her. And here with me I have some layered chapatis. Icio ingĩ ndegũcikora nyũmba. So ithuĩ ũrĩa twĩkaga, angĩkorwo wĩ hau ndũrenda kũruga dinner, ndũrenda kũruga lunch, ndũrenda kũruga breakfast, we deliver cooked food everywhere. Na wĩna magongona pia no tũrugaga magongona-inĩ. Ũngĩenda service ciakwa no arie na Karo kana heane namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0710 132 901. God bless you so much. Mahũrĩre ikarũ kega ona magana matano ndũrĩ brother makaramu matano makaramu aiga atĩa ĩĩ nĩ marehe makaramu. Haya, nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ta rĩu Julius, ũngĩhĩtia mũthiĩ mũtarehete indo cianyu haha, Wanyoike wa mũgũre mũngĩthiĩ atĩ thayũ sawa. Haya, ũyũ nake etagwo ndagĩtarĩ Kabũngua, no thaa ici oka athuri rũcinĩ hau ithuĩ nĩ twendaga kũgweta mũno ĩyo ĩngĩ ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Happy Homes, no karo gĩthĩkĩtwo ndatambũrire Happy Homes, ndamĩtĩte sponsor, ndetire ũrĩ sponsor na ndetire ĩyo ĩngĩ ĩroka ĩ sponsor, no ndauga atĩrĩ tondũ mũrata wakwa rĩ nĩ ngwĩtũma na ndetũma na ngwĩciria ndegoka gũkũmũbea na ndagĩtarĩ Kabũngua nĩ atũhe ciringi 5,000. Mũhũrĩre karũhĩ kega ndianenda gũtangatha kambuni ĩyo ĩrĩa amĩgũrĩte atĩ tondũ nĩ aretire tondũ ana sponsor, no nĩ sawa, ona angĩkana no njega. Ndĩrenda tũthiĩ ihenya ihenya kwĩ andũ a TikTok. TikTok family, tafadhali rũgamai harĩa mũrĩ inyuothe, mũke haha nĩgetha he ũmwe wanyu kana erĩ magwete kaũndũ twĩkũ ihenya ihenya. Mũtio wanyu ũyũ mũkũnjĩrĩte mũrĩ andũ makĩria maigana? Eh? Kuna mwingine pale? Haya, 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 acio othe nĩ akũrĩa TikTok na hĩndĩ ĩrĩa nĩ maũndũ marabangĩte mũno aya ũrona haha. Reke tũmahũrĩre karũhĩ kega tafadhali, nĩ mekĩte wega mũno na nĩ marutĩte wĩra mũno. Mahũrĩre karũhĩ kega na wega nĩ karũhĩ nĩ Kamau rĩ nĩ kũhũra karũhĩ. Tũmahũrĩre karũhĩ kega tafadhali. Asante sana. No kwaria nĩwe kwaria, karibu sana. Murega. Murega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwega atũkinyĩirie. Mũthenya twabangire tũrĩte twetereire na nĩ wakinyanĩra. Caro, congratulations. We love you. And on behalf of Mom Natural na TikTok family yenye represent na before njuge kĩrĩa twĩ nakĩo, kwĩ andũ ingĩenda kũ recognize leaders: Queen Essie e Egypt, Mom Natural e Saudi, Joy Joyce e UK, kuna Maggie, kuna Betty Interiors, alafu kuna Sami Moro. Caro, we love you na thank you nĩ ũndũ wa utuhe platform harĩa TikTok ambayo huwa inatumotivate na inatu encourage. Ama witness, kuna watu wamesaidikia hapo, mundu agoka agatuhe rugano ruka encourage mundu hihi akinyite kona-ini kana atete mwihoko, na we hope ona after haha ni uguthii na mbere gutunyitirira. Pia ningependa ku recognize na Nana na Jeremy, kuna Rish na Gigi na Joy Janet, hao wote na angĩkorwo ndinakũgweta nĩ ũndũ wa mathaa ũnjĩtĩkĩrie tu ũmenye ndagũtambũra na Ngai akũrathime. Wenye wote walituma support. Wenye wote walituma support yao tulipokea, tunasema ni asante. Tuthi na mbere na kũnyitanĩra ũguo mũndũ ũrĩa kaũndũ tũkamũnyitĩrĩra. May God bless you. Okay, Bwana asifiwe. Mi naitwa Nana Last pale TikTok. On behalf of TikTok, Caro, si tunakuletea 40,000. Kuna wenye hawako kina Betty Interior. I don't know kama hao wengine. Joy Joyce. Okay, sawa. Situwapigie makofi mazuri jamani. Andũ acio nĩ mageretie mũno macokanĩrĩirie magacokanĩrĩria magatũhe ciringi 40,000. Ĩti andũ a kĩrathimo ona ugai marathimwo, lakini kabla manengere icio ciao reke mheshimiwa ageithanie tu o kũgeithania tondũ gũthiĩ athiĩte na mheshimiwa nĩ atũhe ciringi 10,000 na nĩ anjĩra wega akinya nĩ egũkuongerera ingĩ 5,000 no ti ndagĩka ĩno. Geithania tu mheshimiwa. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe kamwĩra heho kamũtarĩte ĩkai ũguo mũhana na matarĩ ahũnu mũtirĩte nĩramenya korwo mũtirĩte njarĩ andũ a Bruce mũheo irio nĩ mũrĩte rĩu nĩ mwambia kwarĩte mũno mũkũrĩa. Njĩtagwo Jose kuma kũrĩa Gatũndũ kana Jose wa Mĩrĩngĩti. Nĩ ndaheire andũ Mĩrĩngĩti magĩkoma makĩaga gũthura no ngĩrĩ o kũu Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Niĩ ngũragĩrwo taũni nyendagia computers njiragĩria gũthuriuma haha ona Karo na gũkĩte gũ support Karo na twĩ hamwe mũno. Ngai wa mwega gwĩkĩrĩra Karo ũini waku ũinũke na ũthiĩ makinya manene nginya ũthiĩ ũinĩte na mabũrũri ma nja. Ũngĩthiĩ ũremererwo bado ũrĩtwĩta twĩbange nĩ tũkũmũnyitĩrĩra gĩtuge nĩ ambata ũmenye ũga support mũndũ ambate na Ngai akwambatagia andũ angĩ. Ngai wa mwega gwĩkĩrĩra na akũrathime. Asante. Asante sana. Hero ndĩrerwo karũgamĩte o ũguo twĩta mũndũ gwĩtwo Samu Mũhĩa maine gĩbuko kĩmwe gĩa Samu Mũhĩa. Egũ Samu Mũhĩa nĩathire? Samu Mũhĩa egũkũ? Ũka Samu Mũhĩa. Tũine kĩbungo kĩmwe na andũ aya a TikTok kĩbungo kĩmwe tu nĩ tondũ arĩa mathaa mathiĩte. Karibu sana my brother. Sunday ĩno yũkĩte, Sunday ĩno yũkĩte ndamwĩhoya na njĩra ya Ngai mũngĩkahota na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkahotithio nĩ Ngai mũgoka mũni support tũrugũrie rwĩmbo rũu oro haha tũrĩ. Asante. Ĩgakorwo ĩ mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte na Samu Mũhĩa mahana atũhetie na nĩ tũkugĩte atĩ Andũ othe mũthenya wa Sunday nĩ gũkũ. Rĩu njũĩ nĩ mwebanga rĩ. Ici rĩngĩ rĩu cikũneanagwo ciringi 41,700. Mahũrĩre itarũ ikega. Haya, kidogo tu, kidogo tu. Kuna mwenye anataka kuongezea, unataka kusukuma hiyo pesa? Mũndũ ũkĩatigĩtie ũguo. Lehe. Kagũra inya. Kagũra inya. Ũrarutĩte cigana? Sawa sawa. Ta rĩu ũcio nĩatũgũrĩra gathamoci kau ciringi 2500. Rĩtwa nũ? Ũcio etagwo kijana hodari. Mũringĩre itarũ ikega tafadhali. Huyo mwingine. Ũkaũkai mũkĩte brother. Nawe ũrenda gwĩka atĩa? Ciringi 1100. Igana nĩ rĩrĩkũ? O karamu. Nĩ sawa sawa, nĩyoere harĩa. Na wĩ mũraihu mũno. O nake ciringi 1100 nĩ mwerana, nĩ mwerana. Wĩyoere harĩa, wĩyoere. Ciringi 1000 cia karamu. Tũma, tũma matandatũ. Tũmĩra haha ũguo. Tũnenge rĩtwa rĩaku. Steve? Steve K? Ta wĩigĩre. Steve K. Andũ ndingĩhota kuga ũguo, uga rĩngĩ. Steve K. Bas, o ũguo, o ũguo nĩguo ĩtagwo. Alright, Steve Rohire. We, faster, faster. Nani? O kidogo. Nani mwingine? Inyuĩ mwoka thaa ici. Magi mũtirĩ haha. Ciringi 2000. Brother, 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 mũtiharakicwo. Nako kairĩtu gaka nĩ kuongerera kĩndũ kĩngĩ. Oya harĩa, ciringi 1000. Ũyũ nĩ mheshimiwa, mheshimiwa nĩ ũrĩa ũcio ũkĩruta mbia ciothe. Mũtihoe namba ndĩmũhe. Ya karamu, si ndio? Chukua sasa ni. Tuharakishe hiyo. Magi, ukaganya. Tutirĩ na mahinda maingĩ mũno angĩka ũguo. Ikara, kana wambĩrĩria ngeithi thaa ici rĩu nĩ magũthũkia maũndũ. Rĩu mũgũthũkia maũndũ mũno. Gĩakĩ? Indo ici Ngai wa matũ. Tondũ kĩ kĩa 6000. Kĩ kĩndũ kĩa 6000 wa magi. Wona hau kanyamũ kena 600, ka 600. That's true. Mũrĩega, na nĩ njĩtagwo Romanju Willis, the makeup artist, mwakĩona, na kĩheo gĩkĩ kiumĩte kũrĩ mũrata wa Karo, tũrerwo tũkauge no, from Seattle, 32,000 perfume. Yeah. Na perfume ĩno yumĩte tũkoragwo harĩa town, Moi Avenue, Digital Mall, shop G29. Na ũngĩenda kũbook kana ona kũ delivery kana ona kũgĩra, namba citũ cia thimũ nĩ 0700 11 08 11, 0700 11 08 11. Na Karo, congratulations on this day. Na perfume o'clock nĩ ya mheshimiwa Karuri, na nĩaigua tũgũikĩria 5000 nĩ atũma haha ngĩkĩria thaa ici. Asante. Eti hore mheshimiwa Ruhero wega tafadhali. Tumani mũnengere message, mũnengere message hiyo. Wangu ndingĩnena nĩ Ngai, ndamũ microphone yothe ndate mama. Njĩrai tũrĩa kũrathiĩ. Nĩnguga. Asante sana my sister. Nake mũirĩtu ũcio nĩatuongera 1100 tafadhali. Mũnielewe. Ũka mheshimiwa. Karoskia hapa. Mheshimiwa twenda gũkuongera ciringi 2000 no bengi nĩ ĩtineane. Banki nĩ ĩrarehe kĩrĩa thĩna wa net. Aiga yoka wega nĩ ĩkuongerera ciringi ngiri icio 2000. Thank you mũno mheshimiwa. Ici nĩ ciringi 5000 ici cia mheshimiwa Karũri ciaku cia rũma. Aikĩtie tiguo ikĩria ikaro mbeca. Magi. Haya. Sawa. Ndimwĩre ũmũthĩ. Hena kĩũndũ kĩrangururia na reke ndĩmwĩre. Ndĩraigua hagĩthiĩ, ndĩraigua kĩigua gĩthiĩ kĩrĩa. Nĩ mũrona ũguo? Na mũrataga kũhoera nĩkĩ? Arabu ndathiĩ gũthiĩ ũũ ngaigua ndĩkuo. Ndathiĩ gũthiĩ ngaigua ndĩkuo. No mwana nĩ arateithia maũndũ magathiĩ ũrĩa bangĩte. Ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Aini arĩa othe matekũinĩte, mategũkĩte haha kũrehe mbeca. Nĩo ndĩrenda gwĩta. Na hau nĩho Sami mũgũtukana nao na ndũkarege. Tondũ Sami nĩ twarutire ũmwe witũ wa Toss Models. Nĩ sawa sawa? Nĩho mũgũtukana nao. No mbere ya maũndũ macio mothe, Esther wa Ngai, ũkirĩrĩrie o hau oro ũguo, mũreke njĩte mũheshimiwa. Tondũ mũheshimiwa okire tene biũ o thaa 7 na he handũ arenda kũguthũka. Ũguo mũheshimiwa, karibu sana tondũ wĩna riboti yaku na riboti bado ya mũheshimiwa. Reke tũhũrĩre mũheshimiwa rũhĩ wega. Mũhũrĩre ikarũ kega tafadhali. Ĩ rĩu ndingamba kwehererwo rĩngĩ nĩ mũndũ ndamũthaitha mũreke nyambe thiĩ ndagĩka ta 15 ndĩthiĩ. Nĩ sawa sawa andũ a Ngai? Na rũmanzo we mwene nĩ ongerera ciringi ngiri ng'ima. Makiuga athiĩ atĩa? Cia. Nĩkĩũgĩrĩre. Nĩ mũratũma tharũke. My brother, amba mũrũgame haha rĩu karo. Rĩu mũreke rĩu mũbĩa athiĩ athiĩ e mũbĩa. Tondũ ndona nĩ kũhĩngĩcanire kaũndũ na mũtiramenya ũguo. Ũcio etagwo Steve ciringi 5,000 mũhũrĩre iũrĩ wega mũira atũme rĩ ũrũgame hau ndũkambe gũthiĩ mũheshimiwa ambe ageithanie kiugo kĩmwe. Karibu sana my brother. Nakwĩrĩra atĩa? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ, njĩtagwo Somba. Somba aumĩte kũrĩa Mũrang'a, constituency ya Maragwa. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkire gũkũ tondũ nĩ tũyaine na Karo, kana Karo tũtiyaine? Nĩ tũyaine, no makĩria ya ũguo niĩ thurĩtwo kũrĩa Mũrang'a. No nĩ kũrĩ mũnene wakwa ũndũmire, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũnene wake. Mũnene wakwa etagwo MP wa Kandara, Chege wa Njũgũna. Nĩ mũmũĩ? Chege wa Njũgũna nĩwe MP wa Kandara. Hĩndĩ ĩrĩa CS wa maĩ oirwo nĩ president witũ, ũcio nĩwe waingĩrire ithenya-inĩ rĩa Alice. Koguo na gĩtũmi kĩu, tondũ nĩ moyaine na Madam Caro, andũma anjĩra njũke ndĩmũhakirishe onokorwo niĩ thurĩtwo kũrĩa Murang'a ndĩ MCA. Ũcio nĩ mũmbunge wakwa na nĩ niĩ atũmaga kũrĩa guothe arenda thiĩ, tondũ niĩ nĩ niĩ mũndũ wake wa moko. Koguo nduga no nginya njũke na njathĩke tondũ nĩwe mũnene wakwa. Na anjĩra atĩrĩrĩ, njũke ngeithie Karo mũno na moko merĩ, na wona ndamũgeithia ndĩmũnengere ciringi 10,000 na nĩcio ici. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Kĩrũgame hau. Na mheshimiwa nĩ atũma na ciringi 10,000. Mũhũrĩre irohi wega. Njoke njoe ciaku rĩu. Karo nĩ mwaire mũno. Njoke njoe ciaku. Atĩ atĩ? Ũyũ nĩ kiria nĩguo. Ĩĩ yatuĩka nĩ kiria. Niĩ nyongerere 3,000 tondũ onake Karo nĩ mũrata wakwa. Nake mũheshimiwa mwene ongera ciringi 3,000 mũringĩre itarũ kĩega. Haha my brother, rehe kĩhuti kĩraihu. Mũreke ngiũ ũguo tondũ mũndũ akorwo e mũraihu. Ĩyo ĩngĩ wacokia one ĩno. Very good. Nyita ũguo. Karo nĩ mũrata waku. He 8,100. Ndenjaga? Ĩĩ, ĩĩ biũ. Na ndũkane. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, kũheana ti gũte no nĩ kũiga, kana tiguo? No tondũ ndikwĩharĩirie, nĩ ngũkũnengere 5,000 tondũ nĩ njũĩ harĩa ngũiga ti gũte ngũte. Hallelujah. Mũhũrĩre itaro wega. Ũka. Sina thia. Thia thia kana ĩĩ. Apatana thia. Ũka ũka thia. Aca tigana nake. Reke reke njete. Na mheshimiwa nĩ atũgũrĩra fulana ĩyo ciringi 5,000. Ĩĩ kĩrathimo. Ugaria rathimo. Ndenda ũtũme ũnengerie gathamanjika. Mheshimiwa agĩtũmaga ndenda gwĩta atungatĩri othe. O tiga mũtungatĩri Mwangi Zakayo no mbere aini arĩa othe mategũka akina Jerimasi akina Judy akina Yesu Wawiri arĩa othe na nĩho kugĩte Samia gũkĩra nĩ ũndũ wa mahinda magimagi aini othe arĩa mategũkĩte harũha mainũke ndambia kuga kaũndũ karacoka Jisa ndirĩ ndĩrakuona ũkuonete mburu ũkahaha ũkahaha Jisa thank you mũno mũheshimiwa ngoro yakwa nĩ kwendete mũno wĩ ũguo tũra mũno tũra mũno tũra mũno aini othe arĩa mategũkĩte arĩa mategũkĩte ũkaihaha ũĩ yai ĩĩ rora rĩu tigai kwamba kũnjĩta andũ a Ngai magĩũkaga nĩ tiguo magĩũkaga magĩũkaga nĩ ndĩrenda Esther Wangari ũke onokorwo nĩ ũkũhete mbeca tondũ he mũndũ ũranjĩra teta Esther Wangari he mũndũ ũranjĩra wĩ e kũraihu mũno aranjĩra teta Esther Wangari nĩ egũkĩra kaũndũ ũkamũnjĩre kaũndũ kau twĩhĩkei twĩhĩkei aya nĩ inyuĩ arĩa othe mategũkĩte coka cokai ũguo nyambura wũi nyambura na nĩ ũnjĩrire kaũndũ nĩ ndiganĩirwo oka cokai ũguo haha hatirĩ ũndũ ũngĩ gweta kaũndũ kau kana thikĩrĩria haha Mũrĩega, njĩtagwo Esther Wangari. Ah, he mũrata witũ mũno na Karo etagwo Steve Gitau all the way from US. Ah, Steve, Steve harĩa ũrĩ, karibu hapa. Karibu Steve. Karibu sana Steve. Safi, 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 safi. Mwĩre ũrĩa waku. Ĩra Steve ũrĩa ũrenda. Steve nĩ mũrata witũ mũno na arokire purposely nĩ ũndũ wa launching ya Karo ikaraga kũrĩa US. Thank you so much for coming. God bless you. Kani kwaria? Kĩrembio. Wakiuga. Sawa, Steve. Ũratuĩka nĩwe guest ũrĩa mũnene mũno twĩhokete. Ũguo ũhe Karo mbeca nyingĩ biũ. Onokorwo nĩ 800,000. Tũrĩkie ndeto ĩyo. Na mũgĩbangaga hau tondũ ndĩrenda gũte ihinda. Nyamu, uga kaũndũ kau. Oya mũgĩbangaga. Mũrĩega, tũtagwo Nyambura kana Wangari wa Kanyongo tũtũnganaga kũrĩa JCMTV mũthenya wa Monday nginyagia Friday thaa inya na nginya thaa mũgwanja na ndinoka ndĩ ika Karo nĩ ndarehe Japhetic Enterprise na Pretty Homes koguo nĩ ngwenda marũgame makũrehere kĩrĩa makũrehera na Japhetic Enterprises na Pretty Homes mandiragi na indo ciothe cia mĩako ũngĩenda mahiga na mũthanga na ũyũ nĩwe director wa Japhetic Enterprise ũngĩenda mahiga mũthanga ballast vumbi kila kitu no ũkorwo ũgĩkinyĩra Japhetic Enterprise kana Pretty Homes na nĩngwenda director arie ndagĩka igĩrĩ. Mũrĩega, njĩtagwo Jeff Japheth wa Pretty Homes kana Japhetic Enterprise. Twendagia material icio waigua, mahiga ma ndarugo, mĩthanga, kogoto. So ũngĩtũbatara no ũtũbuate harĩa Facebook at Pretty Homes kana ũbuate unifollow with Japheth, utapata namba zetu hapo. If you're interested, I can give. Okay. Namba ũngĩenda kũnginyĩra no ũhũre 0710 84 9974 0710 84 9974 na tũkwamba kũmũhe 10,000 hau hangĩ tũkwaria nake. Asante sana. Aya nĩ tũmendete mũno nĩ tũmatĩĩte. Karo ciringi 10,000 na Nyambu nĩ akũhe ciringi 2,000. Nyamba nĩwekĩra ndionete. Nĩ njega, nĩ njega, nĩ njega. 10,000. Asante sana. Sami Matos, awe ona ũngĩaga kwaria rĩ, rĩu we nĩtwakũmenyire atĩ we nĩwe ũtwendagĩria ngari harĩa Kiambu Road na kambuni nene mũno ĩtagwo Tosu Motors. Karo thikĩrĩria haha na Karo no ndigwĩciragia wĩ mũnegeni ũguo. Ici nĩ ciringi 10,000 kuma gwĩ Tony wa Tosu Motors. Ciringi 15,000. Mũhũrĩre irũhĩ wega tafadhali. Nake Samuel mwene ciringi 5,000 mũhũrĩre ikarũhĩ kega. Tũrathiĩ tũthiĩte, reke athiĩ. Tiga kũmũgia, tiga kũgia Sami. Sami nĩ wamenya wĩra ũrĩa arutĩte nĩ wĩra mũnene. Haya, reke Steve, reke ũciarithie. Aini ũkai mũhete mbia. Kuma kwa kwa Don't Stop ciringi 2,000. Asante sana my brother. Kuma kwĩ Jerry Masi ciringi 1,500. Asante sana. Kuma kwĩ Lea Kim na Lea ena igongona mweri ĩmwe mweri wa 10 nĩguo ĩno 10 kana wa 9 mweri ĩmwe mweri wa 10 ena igongona gũkũ Blue Springs na nĩ atũhe ciringi 1,500. Reke ngũiguĩre tondũ wĩna mgonjwa na nĩ ndetĩkĩria arathiĩ wega ĩ. Kuma kwĩ Mary Kĩbathi ciringi 1,000 na nĩ akoretwo na mũrwaru baba wakoretwo atekũigua wega, nĩ arahonire kana arathiĩ wega? Ngai nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũhona. Na mweri wa 11 mweri 12 ena igongona rĩake rĩa kũlaunch rwĩmbo rwake rwerũ. Onake etagwo Judy Masila ciringi 2,000. Asante sana. Ĩ mũkareka tu ngarora date igana nĩ ndarĩhũra ndamenya nĩ rĩa nĩ rĩa karamu. Ũcio etagwo Magi Magi ciringi 1,100 nĩ ndamenya igana nĩ rĩa karamu. Asante sana Magi. Onake etagwo Nancy double M ciringi 1,000. Asante sana. Onake etagwo Shiko wa OTC ciringi 700. Asante sana. Onake etagwo Sami wa Marcus noyo tũthakagĩra nyĩmbo nyingĩ mũno ona nyĩmbo icio nĩ mũkuire cia karo karũgano nĩ mũiguire rwagamba Marcus ũkamenya ti ũngĩ nĩ ũndũ wa ũguo ekĩte onokorwo nĩ akũhe 2,000 ũyũ nĩ ekũgũra kĩndũ nĩ ũmũcapotaga na njĩra nene mũno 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 mũno. Njiguaga rwĩmbo rwaku hĩndĩ ciothe rũkiuga Marcus nyita ũkanyua tũmaĩ tũhiũ wĩ hau rehe 2,200 tũmĩra haha sana nĩngũnekera 2,200 ndakũ 2,200 ndũkanjokerie message ĩyo ĩ mamona itũ Ngai nĩ agũtũũria. Karo ũyũ atũrĩ wekire backup ya karũgano akũnengera ciringi 2,100 rĩa karamu wĩyoere ha my brother. Ngai akũrathime mũno gaka. Ũyũ nake etagwo Jisan nake Jisan aruta ciringi 1,100 rĩa karamu wĩyoere haha wĩyoere hau. Asante sana. Our DG Karo Karo na gũkũ kuma gwa Kameme TV na kwa mĩrũ baithe nĩ mahotania gĩkombe kĩu githĩ tiguo nĩ tũgũtangatha ũhoro wa gĩkombe gĩkĩ na nĩ amba gũkũrehera ciringi 1,000 nĩ ngũmwĩta tũgĩtangatha gĩkombe gĩkĩ coke DJ na Sami akũgũrĩra kanyamũ kau ciringi 2,200. Hũrĩrai Sami rũhĩ rwega. Oye, wenda ka message igĩrĩ we no ũhĩngĩce. Ũyũ nake akoragwo MC rĩu ndũramenya na tũteithanagia nake mawĩra maya my brother nyendete mũno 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 Alex Kalani ndindaga ngĩriganĩrwo nĩ Kalani njugaga Kalani ciringi 1,000. Asante sana my brother. Tũthiĩ tũthiĩte kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Brandon ũyũ nĩ ũratũbangĩra magongona thikũ ici na arabanga magongona wega mũno ciringi 2,000 na nĩwe wĩkĩte ndeko ĩno yothe mũhũrĩre ikaro gĩkega tafadhali. Ũyũ nake etagwo Linus kana Sudu aima nĩkĩ ũroya ito coki aa ĩ tiga kũiya ito Linus gĩkĩ gĩtiĩrĩkaga nĩ kĩmũndũ kĩũru Ngai Ngai Linus ndũkũrehe kanyamũ kene Wera nyasi he kanyamũ kenda tiga kũiya. Haya, mũici ũcio mũici ũcio nĩ akũhe ciringi 5,000 na atũiya etagwo Laina kana Sutu. Haya, nũcio nũcio ũngĩ nũcio ũngĩ o nake etagwo producer T TJ twakwa na nĩ mũkire tene ma ma ciringi 4,000 na igana rĩa karamu oya wĩyoere hau. Thank you mũno my brother, tunakupenda sana. Mrs. Muraya, Mrs. Muraya na twĩna ũthoni twĩna ũthoni wao nĩ mweri cigana wa mweri 9 wa 9 tũgathiĩ kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩ kĩrĩa-inĩ handũ hetagwo kagumo-inĩ hakuhĩ na hawaro wa gũkemi na nĩ arehera mũndũ ũgwĩtwo Karo ciringi 2,000 mũtikĩmũringĩre karuĩ kega ũyũ na nĩ orire ngĩmwĩrĩra tene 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 na nĩ atũrehera ciringi 4,000 Ũtarakena? Ũrakena? Esther, ũthire atĩa nduka yaku? Steve, korehe mbia. Rĩu nĩwe mũgeni wa andũ acio. Nĩatige kwamba kwaria, nĩatige kwamba kwaria. Ndendaga kwaria mũno. Andũ arĩa tumĩte na kũrĩa, ona inyuĩ nĩ mũnjũĩ no korwo ũguo ndiaragia. Eh, Steve, he mũndũ ũyũ. Rehe, rehe na haha nĩ mũndũ. Muna ciaku, muna ciaku. Eh? Andũ ta aya ma Ngai wa matu-inĩ makoragwo kũu. Atĩ nĩ mũne aria ũguo ũrĩa araria? Cikũ wĩna maũndũ ĩ. Kana karĩa kararĩ na irio. Ta thikĩrĩria ndĩmwĩre. Our brother haha aranjĩra arenda gwĩkĩrĩra Karo ciringi 90,000 thimũ-inĩ. Nĩwekĩra kana ũrenda gwĩkĩra? Ĩkĩra. Ona thimũ ũtarĩ nayo. Arenda okay. Arenda gwĩkĩra ciringi 90,000 nacio ici nĩ 60,000 nĩgetha ciothe ciũke 150,000. Mũndũ ũcio nĩabatiĩ kũhũrwo rũhĩ wega. Ah, Karo, gũtinda ũnyitĩte ũrĩa ũngĩ. Ũka, wĩna 10,000? Thaa ici? Thaa ici ndũrĩ? Nĩ sawa sawa. Nĩ twakena mũno. Twakena mũno. Alafu shika hii. Hii nimekupatia bure. Nimekupatia bure. Mpatie hii, mpatie hii. Aca kau ũnyuage nako. Kĩu ũnyuage nakĩo kĩu. Oh, nĩguo. Reke apakĩrwo hau. Asante. Asante. Ngai mũcoke thutha hanyu. Mbeca ona nĩ ta waigania. Atungatĩri angĩ arĩa ndĩ nao, o tiga mũtungatĩri Mwangi wa Zakayo, marũgame haha. Tafadhali, atungatĩri othe arĩa me gũkũ, mũtungatĩri Mwangi wa Maina wa UTC, mũtikanjũrie ũmũthĩ, ndiramenya nĩkĩ mũthire. Mũtungatĩri Maina wa UTC, mũtungatĩri ũyũ nũ? Sawa. Mũtungatĩri Kĩongo wa Panti, atungatĩri arĩa othe nginya mũtungatĩri Mĩrũgĩ, arĩa othe makinyĩte rũgama-inĩ igũrũ. Mũtungatĩri Pato, ndagweta atungatĩri mbio mbio tondũ hena andũ a bata mũno ndĩrenda gwĩta haha. Atungatĩri othe tũke haha. Mũtungatĩri Mĩrũgĩ. Kamera nĩ mũrandeithia kana nĩ inyuĩ mũrandeithia mbaũ? Nĩcio nĩ chapo ingĩ. Ke ciambe cikare hau. Rĩu ndikwenda gũthũkio ũrĩa ndauga. Thaa ici nĩ atungatĩri. Chapo ciambe cikare hau oro ũguo. Nĩngwaria ũhoro wacio. Cikwamba gũikara hau. Tondũ rĩu nginya ndĩrenda gũcoka thutha wa aya ndamba gwĩta J Kahiũ anjĩtĩre mũtungatĩri Kĩongo. Mũtigĩkaike mũtungatĩri Mĩrũgĩ. Twĩthare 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 twĩhake tũtangatangane hanini. Aya, nĩ ũcokire gũkũ DK. Nĩ ngũtangathĩte uma gũkũ na wandigĩra mbeca na ndatangatha na thengi nĩ ũndũ wa gũcoka. Ũcio nĩ mũtungatĩri Kĩongo wa Panti kuma kũrĩa Ngegũ Kiambu ciringi 5,000. Mũhũrĩre ikaro ikega tafadhali. Mabea, mwathani akumio thimũ yakwa nĩ yahora ngĩthiĩ gũtũma. Njikĩria 5,000 twathiĩ harĩa ngari nĩ ngũhe. Ĩ ti wega? 5,000 na Mũtungatĩri Maina wa OTC Reverend ena kesha mweri 27 mweri wa 10 ĩrĩa ĩgakorwo o kũrĩa OTC. Na kesha ĩyo nĩ kesha nene mũno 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 mũno, twaiga twambie kũmĩtangatha tene nĩgetha mũndũ ũngĩ ndagabangĩre kesha hau, tondũ nĩ ũkamaka mũno andũ matigoka, tondũ ithuĩ tũgathiĩ kũrĩa OTC. Na nĩ atũhe ciringi 5,000 na mũtungatĩri kĩongo atũhe ciringi 5,000. Ũguo mũramona marĩ erĩ nĩ maheanĩte 10,000. Mahũrĩre ikarũ gĩkenda tafadhali. No ndĩmũgũrĩre mũndũ kamwe, ndamũgũrĩra. Haya, twĩchoni mũtungatĩri Patũ, mũtungatĩri Mĩrũgĩ, ũcio etagwo mũtungatĩri Mĩrũgĩ Ndico kuma o kũrĩa Juja, ciringi 3,000. Mũhũrĩre irũhĩ wega. Ũyũ nake mũtungatĩri Patũ kahana mũthenya wa mweri kĩ, mũthenya wa mweri 8 twĩna kesha atĩ ũhiki ũmũthĩ na ndĩrakwĩra ndĩratharũrio haha haha nĩho thĩna wakwa wothe ũraima. Mweri 8 mweri wa 10 wa 9, sorry, twĩna kesha nene mũno makage kanitha-inĩ haha Zimmerman, na nĩ tũgoka na nĩongerera ciringi 1,000. Asante. Mũtungatĩri Ann wa Lawrence kuma kũrĩa Shujaa Mall, ciringi 2,000. Mũringĩre ikarũ gĩkende. Nĩnguonete mũtungatĩri o hakuhĩ, mũtungatĩri Kezia, nĩnguonete woka haha na waneana waneana kĩ o we ũrĩũka hĩndĩ ĩyo. Sawa, Njĩkahiũ, Njĩkahiũ kũ ndenda kũmwĩta anjĩkĩre anjĩkĩre timu yake yothe. Mũcikie kidogo nĩgetha njarie haha, otige nĩgetha njarie. Njĩkahiũ nĩ ndĩrenda ngwendaga mũtio nĩ Njĩkahiũ, no nĩ sawa. Castro Media nĩ matũhe ciringi 2,000. Thengi mũno maigana mũingĩ karwĩkenda. Njĩkahiũ kambĩra ndĩrenda wĩke, ndĩrenda ũnjĩtĩre timu yaku yothe na nĩwe ũkũnjĩtĩria mbeca icio. Sasa Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Jay Kahiũ, ndĩ mwanake handsome, ũguo mũranyona. Nĩ ta wa mwana ũrathũkia cuma. Yes, thank you. So, ndĩ mũhonoku na nyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Kũrĩa kũngĩ manjĩtaga ithe wa Nderitu, Facebook, TikTok, Instagram, and I cannot fathom. Ndikũrĩa mahinda manyu maingĩ, nĩngwenda gwĩta andũ arĩa matetĩtwo. Ũkai, ndungata cia Ngai. Njoki Amos na Speech Again, mũndũ ũgwĩtwo Jane Jinel. Kabugi, I am Kabugi himself. Mũndũ ũgwĩtwo Mose underscore W. No ngĩtigĩtwo na thutha. Last two, rĩu haha ũka. Ĩĩ no nginya mũgeithanie hinya mũcoke mũrute kĩrĩa mũngĩ nakĩo. Ndũrĩ kaba we. Sasa Kabugi. Hello. Habari yenu? Mũrĩega? Andũ aingĩ matiũĩ no njarie Gĩkũyũ, nĩ ndĩkĩaragia hanini hanini. Hamwe rĩtwa njĩtagwo Gabugi, I'm a stand-up comedian, MC, I do everything funny. Carol nĩ mũrata wakwa. Eh? Ni wa funny. Tutapatana kwa Kachini hiyo Friday. Carol is a friend of mine. So leo sijakuja hapa kama Kabugi tu, nimekuja kama I am Kabugi Creatives. I am the CEO of that. Tunafanya mambo na kumonetizea watu YouTube, YouTube management. Vitu zozote zenye zinakusumbua na YouTube. Yeah, and Carol, congratulations. Nafaa niseme pia pesa na sauti. Sina. Na amesema utanisindikisha. Nitampatia 2,000, nilikuwa nimemtumia kwa M-Pesa zingine. Asante. Mũrĩega, njĩtagwo Njoki Amos, andũ makananyĩta ithe wa Methu kana Fita, nĩ tũthondekaga video cia comedy na mũndũ ũgwĩtwo Trace Waithĩra na nĩ nanagio Mama Njoroge. Ona ni mbeca nga ndikuga. Karo nĩ mũrata wakwa na nĩ ngũmũhe 1,000 na nĩ ngũgũra karamu. Sawa sawa, hena ũngĩ haha mũtikwaria. Sawa sawa, hena mũkũrinũ ũka ũyũ ena kĩheo kĩa mwanya. Karo ũka haha nĩgetha ũgetibe. I've never seen that. Sawa sawa, no wohore kĩheo no ũcoke ũmathie. Praise God. Mũrĩega. Enda kwareta kabugi. Kabugi? Eko kabugi tũcindane mbeca. Mũrĩega. Ndingĩhota. Praise God. Njĩtagwo Sami. Ndĩrageithĩka. Praise God. Praise God again. Njĩtagwo Sami Mchoraji kana Kurino Romeo kũrĩa TikTok na ndarehera Karo kĩheo nĩgetha akĩone kĩngĩmũkenia no muoe namba yakwa hau TikTok Sami Mchoraji, namba yakwa ĩ hau bio-inĩ nĩgetha ndĩmũrathimithie ona inyuĩ. Ngai amũrathime. Je, we ndũhingũrange nĩ ũndũ wa ithaa tũtigagĩcererwo gũkũ nĩwahĩtia. Sawa sawa, mbica nĩ weo. Jehova. Je, wamenya atĩ nĩ mbica wĩna ma? Sawa. Okay, ndĩracorire Karo. Je, ĩgo nĩwe MC witũ. Ndĩracorire Karo na we nĩwaragire ngũcore. Sawa. Ndĩracorire Karo, ndĩramũcorera boys meho kenyone kana nĩ gũkena. Wow. Wow. Jehova. I've never seen it. Jehovah. Mũhũre ĩno wega, mbica ĩyo nĩageretie wega. Haha nĩ kũhota. Wow. Very nice. Okay. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga wa gũcora na pencil. Wĩra ũcio ũrona njorete na guoko gwakwa. Kĩheo kĩu ndaheirwo nĩ Ngai na no wega gĩkinye nginya gwaku nyũmba na ti mbeca nyingĩ. Woka nĩ tũkwaria. Namba yakwa ĩ hau tondũ ndamwĩra thaa ici mũtigũkorwo mũrutĩte thimũ. Waingĩra TikTok ũsearch Sami Mchoraji ya SAMIE Mchoraji nĩ ũkũnyona. Namba yakwa ĩ hau bio-inĩ na mũkũrathimwo. Ngai amũrathime. Okay, mũhũre ĩno wega. Haha ndĩna 2000 cia kabugi nĩ athiĩ. Kĩondo kĩao. Sawa sawa, thank you. Na niĩ nĩ ngũtũmĩtwo nĩ kambuni ya DP Light. Ndanahota gũkinya no nĩarengerire mbeca citarĩ nyingĩ ũguo andũmire na 3000. Sawa sawa, na nĩ ngũruta ciakwa igĩrĩ na ndĩna gĩtonga gĩakwa kĩ harĩa gĩtagwo Karori nĩ kũnjĩtĩra kũnjikĩrĩria. Karori, where are you? I've never seen that. Mũhũre ĩno wega agĩũka haha. Yes. O twĩna SP Chege onake rwĩmbo rwake nĩ rwaumire mũthiĩ mũrore. Mwathani agocwo. Gonyo oi. Yes, Gonyo. Mũrĩega. Na niĩ njĩtagwo SP Chege, cemanagia kũrĩa nenda-inĩ mwena wa TikTok, Facebook na YouTube kũu guothe. Na nĩ tũrainire thutha wa kuona kwagĩa na heho tũinainaga, rĩu tũrauga tũine rĩu kĩa biũ. Hau M-Pesa-inĩ ya Karo he kĩndũ ngwĩkĩrĩte na nĩ ngumagaria na ciringi 500,000. Rwĩmbo nĩ ruona.